Nĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu taũni-inĩ ya Thika kũrĩa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu arekinyĩtie kwaranĩria na mũingĩ ũrĩa ũreyumĩrĩtie gũthikĩrĩria ũrĩa mũgũnda wa gĩcagi kĩu ũkũgayanio kũrĩ aikari matige gũtũũra marĩ ahoi toro. No mũcemanio ũyũ ndũnarekereria wega thutha wa aikari kũregana na marĩtwa ma andũ arĩa mamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩyo, makiuga ũigĩrĩrĩku wao ũrĩ na gatithio na matingĩhota gũtabania mĩhang'o ĩyo na kĩhoto. Tuoyanake 30 na atumia 30. Ĩti wewe ũguo. Haha ndũgamano ĩrambia gwĩthegea gatagatĩ ka arĩa maranyita mbaru mĩhang'o ĩyo na arĩa mararegana nayo na kahinda gatarĩ coho. Ngũĩ ĩratuthũka na gũcũngĩrĩria Waititu gwĩthara mbere ya arĩkĩtie kũheana ndũmĩrĩri yake. Igeria rĩa Waititu kũhorohia ndũgamano ĩyo nĩ raringire ihiga. Aikari acio makiuga marenda kwarĩrio nĩ mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Township Andrew Kimani. Thomas Mboya nĩ ũmwe wa aikari a gĩcagi gĩkĩ na nĩ aratarĩria gĩtũmi kĩrĩa kĩramacocera kũregana na mũbango ũcio ũrĩa ũratabanio. Waeleze watu mnaelekea wapi, kwa maana kuna wengine ni wasaliwa hapa hawajui nyumbani ni wapi, wajui ani kukaa yake alisaliwa hapa, yeye mwenyewe ni wa hapa. Sasa ukimwambia hame ajui atahamia pande gani. Gĩcagi gĩa Kĩandu nĩ kĩmwe gĩa icagi iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũkĩa mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na gavana Waititu atanyĩte kũgaĩra aikari a gĩcagi kĩu mũgũnda ũrĩa maikaraga nĩguo mahote kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nyambura wa Maina.